hatire ndoke Kamau niguo ni tumuramure ngatheti tingire ngatheti ta uria ciandikitwo na aria maciandikaga tuma magatheti tuthie ageni twarikia uhoro ucio tuthie tabarira ya Kimuri niguo tuthie na ngwiraga atire Kamau ngatheti no njiririkanagia yandikitwo na Githungu koguo tumitauraga na Gikuyu na Ngai tukamuhoya muno atwe ciugo njega cia ruthiomi rwa Gikuyu citekurakaria taru anjira quarantine karatina ni karatina niguo ndirerirwo hwaĩ ngithoma mohoro ni Mwangi wa Maina no oramitire karatina Ngai atwe ciugo njega na thuranire cia ruthiomi rwa Gikuyu cia kwira andu aya uria ngatheti ciroiga tutikamahengeje kana kumatenjera haya riu ri president ni aretikirire thutha wa gutindikwo muno ni aretikirire na araiga atiriri ni ndiraheanire rutha mu America ake Senteo kana etuge kiganda karatina yo kule mwana wananyukie no arauga atiriri o hanini tu ni ihoya request ni ta ihoya ahoirwo ni president wa America Donald Trump akimuria atiriri muthamaki wa Kenya no ujitekerie twake kiganda kiu kia kugitira na kurigita arwaru a Ebola akuma America aria marwarira Congo umenye Congo ihakuhi na ithwe tondu kuma Kenya guthi Congo aga ni mabũrũri meri ukuruga Uganda Uganda hina na Rwanda ni Rwanda na Uganda ukinye Congo riu president wa Kenya William Ruto ri agikira muthamaki wa America aka gwakaku kuria na nyukie ha Laikipia Air Base kwa bila ruthaini kuu thainie nikuo kiri kuu thainie na ni kundu kurangira muno Njoroge ti handu ngithio ro uguo uyu ti munanda wa ng'ombe acha riu thina ri igoti ndira president ona neraigire atiriri ni ndiraheanire rutha haya riu ri Akenya ri heno le marenda na igoti hondo riraigire igoti riraugire atia igoti nirirongereire orders kana watho uria rirutite wa kugiria gwakwo gwa Senteo reke tumita Senteo ni kiugo kiegega Senteo ya murimo wa Ebola igoti riugwa ndigakwo iracoka riugwa atiriri Kenya gutikaingire kana gwitikirio kuingira murwaru wa Ebola neguo mundu murwaru Ebola ndagoke bururi wa Kenya igoti racoka ria thirikari ya Kenya atiriri uiguano uyu wa hitho moiguanire na America ri wikirwo king'ang'a-ini muigi umenya ni kigi kimwoiguanire na America tondu ungethi page 4 Njoroge ri ni honde tucirate nderio makiria ri thirikari ya America ona ina mbeca kunengera thirikari ya Kenya cia kwihariria nundu wa Ebola ciringi bilioni 1 na milioni 700 he inge cigoka ciringi bilioni 14 na nuthu cia guteithiriria gitaru giki gitu iru giki kia Eastern Africa kurwa na murimu uyu wa Ebola uria wehereire muno kuria bururi-ini wa Congo ukinyeria riu andu 220 ni makuite na angi 900 me thibitari no riri taru no nikikiratuma mwandiki wake wa mabũrũri ma nanja etagwo US Secretary of State mwete minister wa maundu maja wa America etagwo Marco Rubio Marco Rubio araiga atiriri we cannot and we will not allow any cases of Ebola to enter the United States tutigetekera na tutigetekera mundu murwaru Ebola aingire America yani kwa matigwenda ginya mundu wao maraugire kwa gutikuingira Ebola no Ebola ri he bururi wetagwo Kenya tungitwara etigwo riu nona contradiction hari rokira yes ori kwa America ri gutigitonyo ni mundu murwaru one wao thirikari ya America iromete kenie kauga ona mu America we mwenyewe imwe guciarirwo ko utiga wa guthie agie Ebola ndangeingira kwao no he bururi we Africa wetagwo Kenya mwega muno bururi mwega muno witikagiria maundu mothe reke tuhure president wa kuthimo tumure arwaru aitu ri mathiko wake no matigoke no wanyita horo ucio president William Ruto atindikwa muno ri araugire o muthenya ni turahota guthurima andu 3,000 kuria mihaka-ini na thai ici gutire mundu uri uroneka ena Ebola yani Kenya ukiingira Kenya ri kwitukira kuria mihaka-ini kana kiwanja kia ndege o muthenya andu ni marathimwo koguo gutire murimu uri uraingira guku niki giatuma
twetekeria America president atinde kwaraugire atiriri inyu ni mwetukoretwo na America miaka miingi Njoroge tukirwa na murimu wa HIV kana muti uyu uguo ni turutete wira na America kurwa na mukingo ni turutete wira na America kurwa na COVID ona Ebola reke turute wira nao tumihote. Haya tuthie page 5. Page 5 yes no uhoro cio wa murimu ucio wa Ebola tondu he mundu uritia koria atiriri nike kiratuma mutetere itua riri ya thirikari yanyu ya America kunyitanira na bururi wa Kenya gwaka kiganda giki kia Ebola kuria mwena wa Nanyuki aiga atiriri no ndarenda amenyeke araigire ati the foundation work was also underway at the airbase ginya muthingi ni mwake na United States ikoragwo a democratic bururi witu wa America ni urumagirira watho na ni uko respect ginya itua ria igoti ria Kenya ni magikite uguo na ndiregwa ka center no gwakwira ako githona tutirero haha ate ona igoti rikiruta watho ri ndege cia ririera-ini cigiuka. Haya ndiraigua kwanja ati maraiga guti mu America no mwarwarite kinyagira riu tigo umwe tu na ni ndagitari na arutirwo ku Congo agitwarwo Germany na agithondekwo na ni ahonete. Riko ratuika uguo woiga ati gutire mundu murwaru no kungigia ri nikio marehariria gutire mundu uri na Ebola uri urarehwo Kenya no ni kwihariria marehariria in case kugia murwaru wa Ebola arehwo guku arigiterwo. On why Kenya was chosen for the facility, how ndera tonyitei the officer was not sure but thought it was partly because of the physical infrastructure, the development relationship and the environment. Guko gwito ni tuthie kinya ketie makinya maingi muno ni twakangite Kenya titakongoe kogo ni tuthiete na mbere kanti gorenda kuga ni tondorega atiriri from what I understand capacity to land an aeroplane get it out it's pretty limited in some of the areas that we are talking about. Mafurima matroiga magira twarirwo gugakwo kindu ta giki ri matingota gukorwo na capacity ya uhoro wa ndege nene titaguko gwito Kenya ni thiu na mbere gukira mafurori ma twa Kenya kogo nikio marakionire turi athiu na mbere tureherwo murimu. Tuthie page 2 Njoroge ndeto cia Ebola ni tukwaria twathi gatheti ya The Standard. No ni aroririo hekiri aroririo na giki ni Kenya ni mekwenda mamenye aroririo atiriri atuika konadi Kenya matikurwara araiga atiriri it is in our interest to make sure that Kenyans do not get Ebola and no one is bullying the other here. Gutire mundu urenderio ri onge guoya gutire mundu urahahura ri onge na muoroto wa ni gutigira ati gutire mukenya ukurwara murimu wa Ebola. Haya tuthie page 2 tondu ciana kenda cia form 3 cia thukuru wa iritu wa utumishi kuria Gilgil umuthi niguo mekumenya kana ni meguthi na mbere guikara thero kana ni mekurekio. Ciana ici ithitangirwo kuraga ciana 16 hindi ria mamundirie mwaki dormitory egwetwo Melin Waithira thini wa thukuru yao ya utumishi. Mwana wa thita ngoroga atiriri kana andu aria marathuthuria uhoro uyu marauga ni marahe andu hararituha totaru no ciana ni ciario cinuke thukuru ona yahingirwo riu amona athire kwao he mwana wakona riu andu acio othe kumethana ni ciana magana nigetha ukio statement yo he mwana ni kaundu kararituhira borithi kweli niguo. Haya ninge gwatuika atiriri ciana ici kenda cingirekererio ri no cithie igathoge uthuthuria cithie ikereiria ingi mutigathi kwandika statement taru marabangite atiriri mahenani ati ni form 4 macinire niguo marabangite ati ti form 3 yacinire ni form 4 no morio ciuria undu cio uramenyeka ni o mabanga DCI ndungehenia DCI arafu ni mwana ona kuhenania ni hinya asa ndari na riri ndari na mikora ni hotaga kuhuthira ugi no ruo ni mundu munini na ndari ekora in such a situation umenya kwirwa atiriri umenya twero ni uracinire na kero gakero twero ni we akehitirie ni Kamau etinie ni Mase tinie ni Ivy no kuratuika atiriri kundu guko kwari mwaki wakirio na kibiriti so no warehete kibiriti cukuru ni megutwira. Number 2 kuratuika kwari maguta atawa maguta atawa maumire ku ndio kumenya. Haya undu ucio ungi ndikana gatheti ndikite uhoro wa DNA gukinyeria riu ri DNA iria yoetwo ri ni wetwo ya ciana 6 ya
magacoka makoya nginya ya aciari nigetha iringithanio to ama mahire magicura biu beyond recognition oi ngai riu koguo DNA ni roywo ndikana royo aciari eri kana ni muciari umwe no ni maragitio DNA nigetha mugukimenyeke ni ate riu thirikari irenda gwikara na ciana ici mwari mugima nigetha rikie gwika uthuthuria mwega tondu thitango ya kuraga yendaga beyond reasonable doubt no igwa ni twatario nginya ni ya ngige wa nyamu tonu weka rugano ru atira atiriri ciana ici no nginya igitirwo uthio mothio mau murona kuria njari ni mai yai uthio mwana utakinyite miaka 18 ndangiona nio uthio o ndangigwetwo ritwa neguo haya tuthie page 3 tondu mutumia agikorwo ti mwandike wira na mucie kana ni mwandike wira no mbeca ciake ticio muhuthirite kugura broti kana kugura mugunda kana gwaka mucie ndungiuga ati ndakagaya mucie ucio ni ndona igoti riratwire itua rira igatirire mutumia wihora igatirire nie ona ngodi kirutite mbeca ri ni ndona ni tikaraga thina muthuri waka tugeka mathabu na tweka mathabu ri gakoguo ni gukorwo ndiragura irio cia nyumba na gweka tumaundu twa nyumba ri tutora tuma muthuri waka hote gusave hote kugura broti na ngari na ni kuiganu tondu nie njekaga ma mucie na ke muthuri ageka maundu mau mange ma maendeleo koguo ndangiuga ati broti ira agurire ika acha na muthuri ni maruni athire akioya no igoti rigire atiriri broti icio ciekwo valuation muthuri mutumia aheo gicunje kia 30 hari igana kia broti icio 30% na ke muthuri atigwo na 70%. Koguo mundu akanogia ati ngari ni yake mugunda ni wake igana kwa igana wina mutumia no ko wagurite atanoka no angiko wagura kindu mwinake we na onanie ni agura indo cia nyumba nanyita kuri athuri mega atireke mutumia agura indo cia nyumba tondu ici tikahota guquantify kana tikahota gwikirwo ithabu kwa jamwe mogo atiriri atireke ni woguraga irio na ni ri gurage broti kugura irio ni kuga atiriri urahota kugura broti tondu uragura irio nyumba exactly koguo hindi indo igatu kugayanio no igoti rigire ki 30 to 70%. Koguo ikorwo mugakorwo na nyumba ya milioni 10 ukanengera mutumia ithatu ni ukamunengera ni ciake hau kenda turerwo atiriri ungigabutwo wira na njira etari njega tiga gwetera makiria ma miaka 3 nigetha uthitange mukwandiki ungibutwo wira wone ndunabutwo uria kwagiriire he ihoto ciaku ciagararwo roka igoti-ini na ihenya muno waikara ri ti wega miaka 3 yathira ucio cira ni undu ngicirika na wateanirio koguo angikowa na futwo wira na wi hau na ni wigwa andu afutirwo uria kwagiriire na miaka 3 ti mithiru kuma ufutwo twara mukwandiki ucio igoti-ini haya ni tuthie aya turugame page 6 heno horora makiandu tondu kuratika atiriri hebia iraga cia cukuru na mbeca iraga cia kigena kiria gitumagirwo thukuru ri kana gitumagirwo TSC ri igutuma arimu makoro matari covered kana matari na insurance ya githomo ya yogima wa mwiri tondu ririkane mwaka muthiru arimu ni mehereirio kuri privately run Minet cover magithie gwe SHA scheme ya thirikari na ne makiria ma arimu 400 kiuria kiria kirorio ni kana riri toko arimu aya meheririo Minet magitwarwo SHA they got a raw deal na rutiko guru no kuratika ati there is a 5.3 billion funding gap ile gituma arimu mage tondu insurance nayo ona SHA ndingeta gukimarihe tari naki na mbeca ici koguo mwarimu nari cokaga muhuko kaingi hindi ria atuka ni guthi gwetha kurigitwo ni TSC rende nengerwo mbeca icio nigetha irihe SHA mwarimu agathia gathondekagwo ni tori aria thondekagwo tene na ndona ha hena group life iria cikuhutio ni group life group personal accident nege etagwo wiba ni kuga work injury benefit act mwarimu angiumie thukuru ri ekurihwo no haya the page 7 kwina maundu ma mariri maundu ma wana siasa kuratuika atiriri mundu gwitwo Sifuna Heudu aratarwo ni governor etagwo Lusaka Lusaka arera Sifuna atiriri tondu Sifuna ni aroneka kiraizi muno kuria Western ri aramwira go slow until after Ruto until after Ruto's term kogo Sifuna tiga gutengera muno thie kahora nginya riri 2032 niguo rero ni governor Lusaka wa kuria imite tondu mundu gwitwo senator ni akoretwo senator wa Nairobi ni akoretwo akigea na mishemanio ina andu aingi muno no anyita hau ka ndori kiama kia Orange Party kenda kurora uria ANC
ikaga nomination ciayo no reke make ANC ya South Africa African National Congress gikaga nominations mada kuoya uguo uguo ni marenda gukobia nigetha meke ati hatuthi page k tuthi karatathi namba 10 na karatwira uria kuria gicoini gucenjetie iria ni rina mai maingi muno mai ni marabata na gikiro kinene muno mbica ĩno ĩkuonanio haha karatathi namba 10 nĩ ya mũthuri we gwake mũgũnda kũretwo Mikokoni Matsangoni Kilifi ageretie gwaka rũthingo rwa kũgiria maĩ no maĩ no maroka na ndigũcia he rũthingo rũngĩgiria iria rĩrĩ rĩu akĩte kothi ta 10 na nona itigarĩte 2 koguo 8 nĩ humbĩre nĩ maĩ nĩ maingĩ mũno rĩera nĩ rĩacenjirie na mai maroka na cumbe me macumbe gũkũ nginya na cioro ri gwaka kinona cioro ici cia marima anga kwenja gũkũ kĩro kĩrima no tũhũ ona gĩkĩ kĩngĩ gũ flash mathiĩkũ rĩu nĩ maranyarirĩka nĩ marathĩnĩka mũno ta rĩu mũthuri ũyũ arauga gwake nyũmba gũtũraga maĩ na twanjĩrĩrie tũmaĩ tũnini rĩu mokĩte manenehete no imagine iria rĩrĩte gwake 15 meters wide 15 meters ni riri ni kia gya riri 15 times 3 ni kini 45 ni kia gya 50 one na mai maya marauma iria-ini maroka na thamaki ndagitahe thamaki mai-ini uguthii atia mai moko no guo mai moka garafu magathie ma ninge mageka ati no no rame cokaga namo thamaki cio mai moko re ona mokete va moka na thamaki ninge ukona ni wa ciathie niki ni agikira kaneti hau ni atutegera twenderi na gukurugongo guku gutire thamaki haya kuu ni kunda kura ni Kilifi tuthi Mombasa Fort Jesus the iconic Portuguese eo nayo kuratuika maĩ nĩ mambatĩte mũno harĩa ĩrĩ na ĩna makĩria ma mĩaka 100 nĩ yanjĩtie kũgĩa na mĩatũka Fort Jesus no amĩona harĩa ĩrĩ hena maĩ maingĩ mũno onaho kũngĩ kũgĩte maĩ nĩ kũrĩa Lamu nakuo kwĩna maĩ maingĩ nĩ maingĩhĩte mũno andũ arĩa marora marĩa matũrigicĩirie na andũ a science nĩ marakiuga atĩ mamwe ma maũndũ marĩa mangĩteithĩrĩria kũnyihanyihia wĩingĩ ũyũ wa maĩ nĩ gũthoma na gĩthũngũ taure restoration of mangroves niki mahuti kiho kihana tari tigita mirangi ndiora gitagwo no niki kihuti kiho kinyitagirira mai haya coral reefs niki nyamu kiho gikoragwo kuu kia mai-ini na nikiega nigikuraga gikaga tari baria taru kuria Malindi ri ni kuri baria iyo negiragiria mai moke na force makombe macio nwonaga mai magutha magacoka na kuria haya uhoro wigi land use planning tuthire migunda wega na uria kwagiriire ni mukamenya taru anga ni kuri iria-ini ri ndungiuga ni kwa mundu ndo ni tariparia niguo coka tugitire natural coastal buffers he mai maya ndo mai matuire thĩ ĩno mĩaka na mĩaka no nĩ tũthiĩte tũgĩthũkagia nginya indo natural iria ciagitagĩra maĩ gũtũkora no nginya twĩke atĩ njĩra maĩ nĩ marĩ ũrĩa meka atĩ magitagĩrwo njiguaga tũngĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire unfair practices rĩ nĩ ciũragaga coral reef ĩyo cikoraga mangrove icio igathira rĩu maĩ makanjia gũkagĩa na rising waters ta rĩu ũngĩthiĩ wake nyũmba maĩ-inĩ rĩ kana handũ njĩra ya maĩ rĩ nĩ maĩ mau nĩ wamahingĩrĩria wamahingĩrĩria rĩ nĩ kũmomora makamomora kĩu wakĩte kana macoke na thutha makanine andũ ona ite gũkuhenia gũkũ kũmwora ko andũ makiuga maĩ maracoka rĩ kwari maĩ tene imwe nĩ reclaimed land nĩ maĩ marecokeria ngatho nĩ maĩ maracoka kwamo na maĩ matirĩ itherũ njiguaga nĩ macokaga kwao maĩ ndũngĩthaka namo na nĩ marĩ njĩra yamo nĩ moĩ kũrĩa mageraga ona mangĩnina mĩaka 100 rĩmwe njĩra yamo nĩ yamo no magoka ho tuthi karatathi namba 22 twambe tũrũgame page 13 page 13 hena mũthigari wa GSU tamenya mararĩkirie parade kũrĩa Wajia araringĩka arakua orĩrĩ marĩkia kĩrĩa igongona rĩa Madaraka mũthigari ũyũ ũgwĩtwo Hassan Moyo arakua
na athenekete tariu arekirie thukuru kuria Kwale High School mwaka wa 2011 no ni agitiga mutumia na twana twiri tunini ka miaka 5 na miaka 3 atwire ethaga gutuika muthigari akageria nginya kuyo kwa jeshi akageria riu riri arakioiro na njia wira ri arakuire ni heart attack aroetwo kwa GSU aroetwo ararutaga kuria kwa reke na niko ringe kararingekire thutha wa guthondeka faredi muthenya ucio wa Monday ageni makihariria mundu wa Madaraka Day akiringika thaa 3 cia rucini na arakua no maraiga ati family yaraiga niki makotondu murio wao ri arari mundu wina hinya na mundu ronekaga ena ugima mwega wa mwiri gikuo kiu ni kiarigithia family ni makete ni uhoro ucio page 22 hau kiandari mundu othe twarithagia helicopter na andu aria makoragwo helicopter-ini matiĩtĩkagĩrio gũtwarithia ndege kana gũkorwo marĩ ndege igũrũ makĩria ma mathaa 8 harĩ mũthenya ũmwe. Gũtirĩ gũtwarithia helicopter makĩria mathaa 8 kwa mũthenya. Nĩkĩ hihi? Tondũ rĩrĩ na arĩa makuaga mĩrigo rĩ mathaa matigakĩri mathaa 18. Ona ndereba nĩ ciĩrwo ũguo. Gũtirĩ gũtwarithia ngari makĩria mathaa 8. Ũgĩtũnina. Ini to tukigire andu aria andereba agũthiĩ thabarĩ ndaihu tondu ya hakuhĩ okaga kĩamba kũhurũka etereire ngari ihure kana akanengera kamagira rĩu aya kũraihu rĩ no it make sense no ino ya ndereba ici cia Shukisha Beba rĩ ũngĩra mũndũ ndagatwarithie makĩria mathaa 8 rĩ ũgĩkora rĩngĩ ta mathaa 4 rĩ nĩ rĩngĩ jamu-inĩ othe jamu-inĩ bado nĩ aratwarithia no rĩngĩ rĩ etereire ngari ihure kana etereire irima ngari yake igire irima no na hehe mathaa ma kũhurũka ũngĩmwĩra mathaa 8 rĩ nĩ ekuoneta wa mũhinyĩrĩria karatathi namba no nĩkwendaga ũhutie rĩrĩ kaũndũ getagwo parenting hanini nĩ tũkũrigia nako no nĩ kaũndũ kega kaũndũ kega mũno ga ciana page 22 nĩ ũhoro wĩgiĩ thirĩ wa bũrũri page 22 karatathi namba 22 tamenya kwa mĩeri 3 mĩthiru mwaka ũyũ tũrakombire ciringi bilioni 533 nĩcio irongererekire mĩeri 3 koguo o mweri bũrũri ũyũ nĩ ũrakomba ta ngaĩra 533 divided by 3 53 gaira 51 is 17 ndende nyoro nĩ nyonaga mathabu maya nĩ ahotanaga namo haraka ũrĩa bũrũri ũyũ ũrakomba mbeca na thirĩ ũrĩa mũnene Njoroge nĩ gũkũ thĩinĩ internal thirĩ ũrĩa tũkombete gũkũ domestic nĩ 7.1 trillion rĩu mbeca ciothe naguo thirĩ wa nja nĩ 5.6 trillion bũrũri no gũkomba ũrakomba mbeca. Controller wa budget yetagwo Margaret Nyakango araiga atĩrĩrĩ nĩtũmenye she has previously cautioned against rising debt service obligations kũrĩhĩra stock nĩ kũrĩha nĩ ũrĩa tũrĩhaga nĩ mbeca iria tũrenda tũrĩhe cia thirĩ mũno na ti gũkomba mbeca iria tũrarĩha nĩ nyingĩ mũno na tũrekora twĩna thirĩ wa kũrĩha mũnene gũkĩra mbeca iria tũrathũkũma nĩguo haya tũgĩthiĩ gakũrera cika ũreri page ya ũreri ĩroiga ũhoro wa kũrĩa pizza twana tũtirenda kũrĩa irio iria tũramarugĩra twana tũrenda irio ici cia twĩtaga chefechefe twana tũrenda pizza tukenda chicken wings tukenda rĩrĩ tukenda popcorns cookies ũgĩkanengera nginya irio gakue ũrohĩngĩca ati ũkanengere ndũma gathiĩ nayo atingetekera egũthi kũmĩhe soja ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo wa cookies wa harĩa Karĩũmbangia wĩra mũno tondũ tũ cookies twana nĩtuo tũmarenda karenda kũigua cama ũcio nĩ hinya mũno na arĩ icio rĩ ndũngĩmũhe ngima arĩ icio ndũngĩmũkĩra mũkimo aca ndoĩ nĩkĩ kĩu ndoĩ ndũma ciana cia thikũ citiũĩ ndũma ona ngwacĩ ona matiũĩ irigũ rĩa kũhĩhia ona mĩanga nĩ ndeciria mũndũ tũkwenda tũthondeke njĩra njega ya gũthondekaga mĩanga na ndũma ĩhane tarĩ crisps no tareke ngũria atĩrĩ Njoroge thaa ici andũ arĩa mena ciana cinini irarĩ o ũrĩ nĩ ithuĩ good tondũ no gathi na nyina supermarket rĩ kararegera harĩa tũ snacks tũrĩ harĩa popcorns irĩ harĩa crisps irĩ harĩa tũindo tũu twa mĩtabuna tũrĩ andũ arĩa mena ciana nini nĩ akuma mĩaka 30 tuge nginya 50 nĩ ithuĩ tũreka tũrarera itiguo ithuĩ enyewe rĩ twahanaga atĩa tũkĩrerwo ithuĩ twaheirwo ici aca ndwarĩ ka ici no irehirwo hĩndĩ ya thigũkũ
Nĩ hĩndĩ ya thigũkũ peke yake. Ithuĩ enyewe nĩ tũraciria. Ĩni mũno. Twĩhithĩte. Good. Ti twĩhithĩte. Niĩ ti rĩmwe ti mere nyonete mũndũ aumĩte na gĩ pizza. One. Gĩkuota. Na ngũkũ ĩno gaka gagũthiũrũrũkio to gũkupono. Na mũndũ nĩ akũrĩa kagime ika kagũkũ kau. Koguo we mũciari ona nĩwe ũratunya ciana irio ici, nĩwe ũramonia. Nĩwe ũramagũrĩra. Nĩwe ũramagũrĩra nĩgetha ũrĩre ho. Nĩmareka maguo nĩ tũrecuka. Nĩũka tika twana twitũ tũtirenda irio iria tũramahe. Tũrenda kĩ? Rĩu rĩ ndũngĩonia mwana kũrĩa nyamũ ici, reke ndige kũhũra pizza. Ndũngĩmuonia kũrĩa cebecebe ũyũ, ũcoke ningĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩa ngima. Pizza ũru nĩ kũmĩgweta rĩtwa rĩa kambuni. No kuga pizza rĩ nĩ mũthemba wa irio. Nĩ ona titũ nĩ ya kuma Italy. Nĩ ya Italy. Kwanja reke ngure nĩwona gĩtheri. Nĩ mwarĩ ya gĩtheri gĩtarĩ kĩrĩa. Nĩ gĩkang'ũ. Kana gĩkarugwo na rĩrĩ. Gĩakũrũga rũgio. Gĩkarugwo na nyeni. Igĩtagwo atĩa? Mũkimo. Mũkimo. Nona kahũrũra. Mũkimo no nginya ũkorwo na waru. Mwagĩkĩmenyu magĩtaga atĩa? Ndiarikana ũrĩa ciĩtagwo. Gwitũ gwakimagwo na mabakĩ, gwakimwo na marenge, mahuti ma marenge na marũtũ. Gwitũ gũtiarĩ kahũrũra mũno. Rĩu rĩ he ũndũ gĩekagwo atĩ ũguo ĩkarugwo ũguo hatarĩ waru. Gĩekĩrwo waru nĩkuo gĩtuĩkaga mũkimo. Kana ndũma ciekĩrwo. Nĩ ũrwarĩa nginya mũkimo wa njahĩ? Ĩni. Wena marigo meru. Na nĩ mwega kwanja ũkarangĩtwo ĩ. Karangĩtwo nĩ kega. Na kanjũgũ rĩ. Katarĩ horo mũnene. Rĩu ciana citũ itingĩrĩ ũguo. Matingĩrĩa matirenda marenda rĩrĩ. Nona ici. Twakĩmonirie ici. Gaka kena kĩgũrũ kĩa ngũkũ. Na pizza. Atĩ nyina ndekũruga ekũhũra thimũ akahũrĩra Uber. Ĩmũrehere ici. Ona tatũ pejio ngene horo cio. Akamũrehera ici makarĩa na mwana. Ũngĩcoka wathi kũmũ nyina we mwenyewe nĩwe kũruga mũkimo. Tarora. Wethe nĩwe kwĩ andũ matoĩ kũruga irio icio. Mũkimo ngima kwĩ andũ matoĩ gũciruga. Ona njahĩ kwĩ andũ mũndũ ũtoĩ ũrĩa cirugagwo. Wĩra wao nĩ kũhũra thimũ kũrĩa gwa pizza. DM2 page 2. Children get hungry quickly. Because the sugar in snacks, snacks, they give them the feeling of being full without getting all the nutrients. Jude Kĩhumba rĩ nĩ nyina wa ciana ithatũ. Arauga tamenya nĩ aremirwo kũgiria ciana kũrĩa snacks junk. Mamugagĩria mamwĩra hapana mam. Acha. Na twana tũngĩng'ang'a harĩ we tiga andũ maigaga atĩ na ndakora twana. Nĩ tũru gũkĩra Gen Z. Ndakora kama Gen Z. Na tũngĩtuĩka ũndũ. Tũngĩng'ang'a. Yone. Ndũngĩona toro nĩ megũkũnyarira. Nĩ megũkugĩrĩria mũno nginya ũhũrĩre mũndũ wa kĩrĩa kũrehere irio icio. No nĩ tũrakĩrwo atĩrĩrĩ please. Mũtigĩrĩre atĩ ciana nĩ mũracihe healthy balanced meal. Breakfast, lunch and supper. Nĩ ũndũ wa mĩaka ĩroka. Nĩ njoroge tũtigũtũra. Nĩguo. No menya ndege gakũra ithuĩ tũrakũra nĩ ũndũ no nĩguo twarĩaga irenge tũgeciria nĩ rũru rĩrĩa gũtherũkio. Nĩguo twaheagwo mũtungo tũgeciria nĩ mũru. Thaa ici nĩguo. Katarĩ kĩo wonaga nĩ ũkĩraga mwaka mũgima o rũcinĩ ndũngĩrwara. Tondũ nĩ warĩire irio foundation njega nĩ warĩire irio njega mũnini. Rĩu tũtũ rĩ mwatũtũria na cebecebe ũyũ rĩ. Mĩaka 10 ĩroka rĩu nĩo makorwo andũ agima. Future ya itũ ĩha rũciũ rwa rũrĩrĩ rwĩha. Ciana itarĩ na hinya. Tondũ irio icio tumwe twarĩaga ciarĩ na hinya mũno. Kwanja yona kĩrĩa irigũ rĩgatanuko kana ũgekĩrwo kanua. Na nderwo nĩ ndagĩtarĩ Kamagwala neti atĩrĩrĩ atĩ irio icio cietagwo mũkurukuthu. Ona nĩ mũkurukuthu. Mũkurugucu. Nĩ nderwo nĩ andũ aingĩ mũno mũkurugucu. Nĩguo mwawĩtaga. Etagwo mũkurugucu. Ithuĩ no mũkimo. Na nĩ mũkũrĩa rũcinĩ na ndubia. Na ũgatinda ũgacoka ũgathiĩ cukuru kuma rĩrĩ. Cukuru twathiaga kuma Ndumberi nginya Mũthaiga. Kilomita 10. Na nĩ gũthiĩ na gũcoka o mũthenya. Rĩu thikũ ici nĩ ngari ĩmoe harĩa matware makiumĩra moke makĩoyaga pizza ngũkũ icio cia waciĩta cia pono na nyina aragũra nĩguo arĩre ho. Nyina akĩgũra rĩ nyina wa ciana ici rĩ nyina wa ciana irĩkũ ici rĩ nĩ aive nginya ithe nyina rĩ wa ciana irĩkũ akĩgũra rĩ ti ciana mũno aragũrĩra nĩgetha onake arĩre ho.
Toni kama ingĩkora wĩnyitĩrĩire thani ya chips ngĩamba gũthekerera mĩaka ĩrĩa twĩna reke ciana iria cirĩ na thĩna no rĩu mũthuri ũngĩkora ngadiga nĩ njũru kũrĩa no anga rĩmwe kwa mwaka rĩmwe tũnyamũ tũu nĩ twĩtaga mũndũ we twethuti. You know how sometimes you just need to switch off for a bit, step away from everything and clear your head. Spend 2 nights in the Masai Mara from 40,000 Kenyan shillings per person sharing with View Travel in a Land Cruiser. Switch off and just enjoy the quiet. This is the season to actually experience it. Visit View Travel and let's plan your low season travel. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mucamanio rũni ũthire mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũranagia icenjia mũtũmega irio tũteithie nĩkĩ tũrĩa nũgu ng'ombe ciakwa no iria iranyithia na matumbĩ citarakĩona nakĩ ngũrũ ciakwa no kũwenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ni waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Muriega nĩ Peter Gichuki, Chairman Top Care Lands Kenya. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũtigagĩrĩra atĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe tũrakwenderia ĩna ready title deed, na nĩkĩo wagũra Care na Top Care tũgwĩkagĩra transfer na ihenya mũno, title deed ĩgathoma rĩtwa rĩaku. Nawe ũtarĩ na mbeca ciothe warĩha deposit nĩ tũgwĩtĩkĩragia wake, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Tuna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, Joska Kaguda Road nĩ 445,000. Tũcerera Roiro Town kana Rwai Plaza kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 0000999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ngĩka maũndũ maya nĩgetha ndigĩrĩre mwanake ũcio Mr. Dalmia we nĩ akweherera aikio njera na atũre kuo o ta ũrĩa atigĩrĩire nĩ anduta ofici yake na akĩnyingata. He mũndũ wĩtagwo Sophie Shicks Kinyanjui. Good morning Sophie Shicks Kinyanjui. Mwangi wa Hirarĩ nĩ amenya acio ndĩrathoma maranjĩra ona Mwangi OCS wĩtagwo Mũkurugucu. Rĩngĩ nĩ mamenya nginya Sifo he mũndũ anjĩretagwo Sifo anjĩretagwo Sifo Mũkurugucu. Mũkurugucu nĩ gĩtheri na nyeni atarĩ waru. Cia koroga nĩ ũguo mũkarĩa. Nĩ ndiroĩ na ndagĩthoma. No wathoma kaũndũ ka Mũkurugucu. Nĩ Mũkurugucu. Ruta rũngĩ gũthwo Mũkurugucu na njahĩko. Njahĩko ithuĩ gwitũ karĩ maĩ matarĩ kĩndũ. Gĩtheri gĩtarĩ mboco ithuĩ twagĩtaga gĩkang'ũ. Rĩu ũtandĩka hau ngwĩre kaũndũ. Mũkurugucu. Ũcoke nĩyo vathi wa mũnyuko. No hanga kwĩrĩa yũke kũrĩte piũ. Nĩkĩ gĩatũmaga aciari atene mareke ngũkũ kũrĩ piũ. Nginya yarugwo rĩ mũramĩrĩa ta bigiji katarĩ itumbĩ katarĩ itumbĩ rĩa ta nyama ya ngũkũ tarĩ bigiji ndiratanukĩka no ikarire kanua mathame one katarĩ gatumbĩ kau aciari atene moe gũthikera gũthikera tita ithiĩ ithiĩ ntoitangaga tene nĩ mathikeraga reke ngwĩ ndĩrona ũratiga mbia cia irio nyũmba no kona mũtumia athiĩte agatũmana irehwo nyũmba irehwo icio wanjĩra ngũkũ irehwo chipo irehwo baga na irehwo pizza na masoda. Ene tene cũcũ nĩ ũngĩamũhĩre ciringi 500 na mĩeri 6 mũkore na 300 ahũthĩrĩte o merĩ
riu kiria ngigura muno tondu cucu aingi na cucu aria meho manjitikie na mugeithike muno cucu ndi mwendete muno ni gacukari iga cucu angi atangiagire kugura ni cukari na tumacani na gacukari gaikagirio haha thaburia rio hau ni uguo kuikeria Kiguitanga na ndimenya ni kitirio twa cucu acio twari cama ni ori atiri twa cucu ni kurugwa na nyungu na gwakiririo muno ni ndikana cucu wito no ni ahurukire ni na ni cucu akwere ni makuire ndi ndakoria githarukia ini ini ngioya ngiria kari mukora na ngiongerera mai nyungu na ngikunika cucu mokire atindire ona muiko ini gutari kindu hatire kindu mai uri ini watigatha mai matheri njaheko ndongerera ni mai riu ni njikaire haria cucu no ini aretha nyungu ini cucu ndingwendete huruka uhoro kaundu kau ni kangiamu noguo gekirwo ni kimwana giaku kana gacucu nona kaguka gaku noguo gagagwika aya andu ni makenaga muno hiria tugukorwo tukimura ngathithire kinya koragwo rimwe cina cama to kuboeka koguo rugo kuraga mukurugucu na thathi wa munyuko murore muno mukurugucu na thathi wa munyuko ona utongoria-ini amwe ni mukurugucu angi ni thathi wa munyuko ati America yero take them home twarai andu ya kwanyu tiga igo turehera guku Kenya aikoro tiga ugo ni tuona Mark Rubio uria wajira ni minister wa maundu ma nanja ma bururi wa America itigo arauga atiriri kwa America matigitikiria mundu murwaru wa bururi ungi no na nginya wao no Kenya ri bururi we Africa wetagwo Kenya ri ni uretikirire kuoya muru arwaru wa America matwarwo Kenya kundu gwetagwo na nyukira Kipia nikuo megwikara na president wa Kenya uria muruto arauga atiriri nenie ndiraheire America rutha nenie ndiretikirire America erigitira arwaru ayo guku no America ererwa atiriri kuku murimu uri kongori mutiake kuo no tuona marauga ati ndege nene no ciombire Kenya ati Kenya ni thiu na mbere ni kai handu hegega na no imateithirie kuhurana na murimu ucio president yake akauga ni turutete na America miaka mingi unyitaniri-ini wa kurwa na mirimu ino minene haya ithuiri no kwirorera Njoroge talent uthi page 3 tondu hena mutaramu morauga atiriri ungikahutania na mai ma murwaru wa Ebola mai me thigino mai me njira ya kwonana kimwiri mai me mata mai me mathugumo we menya ni wagongo nawe ndagika ya kwambata kwi mukumbi ni imwe ni turatara uguo tukero no liquid or bodily fluid should leave such a facility in fact no na guko na nyuki gutire mai magirwo kuma kuu kou quarantine ino era tondu mai ma no nginya magererio njira ya kuraga virus no tondu ino ni virus riu kou guothe makiuka ri ingitata na tigogo magi matatia mai kou akiri kwa maraigua guya guthina nyuki no amenya kuratika thina urokira riri kamau gutwaro ku air base ri ni sawa no kuri atumia na andu aitu mathia ku interact na andu a air base on a daily basis koguo chances cia mundu guthii ku na ime na mulimu very high no. This is a real risk because we have never handled Ebola patients in Kenya. Bururi uyu witu nduri wage murimu uyu wa Ebola. Ni urona murwaru wa Ebola. Na no menya uru wa murimu wa Ebola ri uroragia nginya aria maraurigita. No na gutikirigita murimu riri. Na nikyo nginya COVID yari na thina tondu nginya ndagitari ugwatini. Ni wona i uri urarigitana ri ugwatini wa kugwatio na kiagwatio ngi na kiagwatio ngi America yakite center ya mariri 50 nimo marakwa kuria Laikipia ya base ado 50 kathibitari kado 50 in fact reke tumitaga thibitari ya Ebola irakwa kuria kwa jeshi na nyuki na nyuki Kenya Laikipia County kwa governor Irogo na senator John Kenywa no senator ndonire akiaria kiregana na horo ucio othe ni maregete kuma nginya Joshua Irogo othe ni maregete nginya kimwangi wa Kinjuri othe ni maregete wanda akirigwa atiriri president aragitikira aroneka ta aretikire ika haya nginya ndoka ni maregete ni andu ara mamukuhiririo theri thiri akwira mwangi wa Kinjuri ndonire ni aregana na horo ucio Joshua Irogo ndona aregana na horo ucio yani atongoria nginya mwana ucio wa Laikipia maraiga matirenda kai president uyu aterikaga it's a very good question katerikaga ndoge ndagirwo ndu aigue yani ndangigwa nginya muingi andu ingi makiuga matirenda ndu araigua America araigua Trump niguo ndirarigwo tathie page 4 ri ira ni kurari kwa mande ni kwari kwambiririo kaundu karia gariri wanyitwo na ihitira traffic kama uri hau hau ukahuro fine gati karanjiriria
tondu NTSA maturite ati kaundu kuga wanyitwo na ihitia ri ukunyitwo hau no na ukanyitwo hau na niguo mokite na miaki minyonyo etagwo minyonyo mokite na minyonyo na gugekorwo ati Kiambu Road uthi speed ino Thika Road anga wakinya ria Safari Park unyihio kamaremirwo tiga uguo ana maraiga atiriri ira ri andu marakiragia mekire ri ni maronagwo na kamera no matire maratumirwo surveillance niguo are marakiragia speed tondu taru kurachika atiriri the Standard conducted a test along the southern bypass gatheti ino kana marakiria deliberately speed ya 110 ni maroka ni mekuona marona kamera ni ya flash suggesting that the vehicle had been detected and recorded. Yes. However, the time of going to press gutiri kindu mareritwo meke. Haya, karatathi namba 5 ri ni atongoria goko kirima ni maraingerera President William Ruto ni undu wa kindu kiretwo na githongo ni gutwira na gikuyu ethnic profiling. Atongoria kiama kia DCP matongoretio ni uria unyitireire gite kia mwandiki munene Senator John Metho muthenya ira ni marari na giikaro kiandikia mohoro na niguona Senator wa Murang'a Nyutu hau niguona Geoffrey Wandeto hau niguona Mwafrika wa Roysambu hau thutha wa na hindi turacemanĩtie nake ranjira ngogeithia by the way ajirie Mwafrika ajirie na usalimie Kamau sana nimepokea salamu asante Muhesh ndaririkana wako ria Roysambu murata muno dukurateka atiriri ati kuringana na Methuri kwena undu rabango kuringana na Methuri undu rabango atiriri kuoneke taririri ta Mugikuyu ari Mbogo Mwitindia kabira ici 40 na kindu ri ciemwe no ri ungi one Mugikuyu eika kana Mugikuyu igitwo kando haria aya ngiri na wira ucio wa kuiga Mugikuyu kando ri kumumenithia kiugo ni kumenithia Gikuyu mutugo ucio wa kumenithia Gikuyu Embu Meru na Tharaka ri uratindikwo ni president we mwenyewe na secretary general wa kiama kia UDA wetagwo Hassan Omar uri uretirwo notorious hate monger and tribal terrorist. Ati notorious hate monger ni mundu wa kwendia muku ni mukui and tribal terrorist. Wira wao ni kumenithia nyumba no itu ni kuhura ni gatheti ya The Standard iwete horo ucio makauga kwena state sponsored violence ati kwena jama ya gurehe gahiha guku bururi-ini. Haya tariu ri hindi ya Secretary General wa UDA Hassan Omar aririe ndeto cia ruriri rwa Gikuyu ri atongoria amwe guku Gikuyu-ini ya UDA ni moimerire na makiuga ni mamuhe mukana na makiuga kwa ihinda rina akoromete wira maheanire mathaa 48 Omar akaroheretio Secretary General wa UDA riu gukinya ira marari makiria mathaa 350 na Omar ndari ehera Ruya cia Mount Kenya aria masapotaga Ruto makoria atiriri ona riu mutiramenya mathaa 48 ni mathirire Metho Nyutu Wandeto na Mwafrika Kagucia Edward Muriu Wanjiku wa Muhia na John Kenyua ni atongoria aitu ni amwaria maroririe atiriri mukiugaga acio maume wira ri mwire ona mundu etagwa Mason Kingi speaker ona kene aratuhoka mwire mundu gitwo Johnny Badi uyu wa finance ni aratuhoka mwire mundu etagwa Kithure Kindiki Deputy President ona kene araria miario ya kugayania andu na President William Ruto ni amarutire ndumiriri maraigo ni ndumiriri ni turathoma turathoma ndumiriri tindi turaiga miario itu iyo miario itu koguo atongoria acio ni marahurithania Mugikuyu Muembu na Mumeru na nduriri cinge cia Kenya nigetha tumenwo ni kabira ici ingi twi hamwe niguo ni twi hamwe kama biu hamwe piu hena kiruhuho kia rumena kirarehwo kiratambio kirahurutana guko na gigukondu atiriri kama kuringana na aya ati Mugikuyu haria kando ena muru wanyu na Muembu Meru na Tharaka maikarite haria aya angi othe memwe no riku uria na tondu ni huthuru ucio tugakorwo na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua guku Inoro TV kiuria kiu ni akorio etiguo kia miario no iraririo ni atongoria kiama kia DCP egie profiling Mugikuyu Muembu na Mumeru wana hena Mutharaka na Mutharaka Bodyguard ya Raila Odinga hau page 5 hau kia darauga atiriri
ciugo iria Raila aririe cia muico etagwo Morris Ogeta kiugo kia muico kiria Raila aririe atanakua to mari nake augire ai akihora aigire ai akihora oi tondu gukoretwo na muceneneko wa ati Raila akure ndio mathiana maguru icio imwe ni video cia tene muonaga uyu murangeri wake arauga mari nake na mabangite guthiururuka maita 5 ni 5 kana 10 mabangite guthiururuka kuhura round na guthina maguru maita 5 5 laps no ria mathire ria mbere makirekia mere akere nuthu ri ai boss yake akiremwo ni guthie kumuria kana ni kwenda guteithiririe amwirire ai na agikira ciandikitwo hau ni mari handike koguo andu matige muceneneko tondu andu makota muceneneko na kumigaga ati akwite gukwata na twarwo acha guciria rimwe tukenda tugetagirira undu tanamba ku react ri tondu ndiracukire kuona mundu no oke na kaundu gake na gatuike niko tari horo wa manani maheni cietagwo riri narratives na mundu no oke nayo na ndari na uira ni karugano gake akienda riri narrative ni ndeto cina nongorerio narrative yes ndeto cina nongorerio ndenda andu mecirie in a certain way one nigetha riri tumene ng'ania kana twende ng'ania ni ndeto cia nongorerio icio cia thukuru wa rugama karatathi namba 6 tondu president ni araria na ni wega onake tukaigua ria roiga ona korwo ni ndirona akingirĩrwo ni andu ni undu wa gutekera Ebola guku arauga andu a mung'ethanĩro matire vision na matire agenda matire na kĩoneki na matire na kuria marorete yes agenda ni kuga atiriri gutikundu muraroria bururi one koguo muona andu wa opposition ni president urauga ni mutikanyingirire wona mundu wa opposition ri ndari na vision ndari kuria angigutwara ndari na agenda Njoroge oda kujira ndo yothe me mung'ethanĩro matire na vision kawakira kirio ndugakiuria mutongoria DCP rucio ruta winge muria atia kini kirito by the way President Ruto tells opposition it lacks vision development agenda the president araikaria kule mwana wa Wajia na aramera atiriri andu a mung'ethanĩro moe cigo ithatu tu all they know is one term Kasongo then they don't have any plan or manifesto. What they think they have done is simply calling me names tika kujita Kasongo kujita mwizi kujita Mansgo kujita kujita gemera gado ugo no ucio ni horo wama ino ni meri ya president tathoma riri tathoma kria 1 2 3 4 all they know is one term kria akenya cio andu aria amgethanio moyo tu no kigo one term Kasongo they don't have any plan or manifesto mutiri mundu gakwira arenda gwikira bururi atia what they think they have done is important is calling me names kuoguo twagirwo twacemani na atongoria mung'ethanĩro tumoria atiriri kĩoneki kĩanyu nĩ kĩrĩkũ agenda yanyu akuria bururi nĩ ĩrĩkũ tondu uria wiho ri uria wikarire gĩtĩ gĩkĩ murenda ri arauga mutire na kĩoneki na utie kuria muroretie andu kiu nĩ kĩuria kĩega etikiuria kĩega kũria nĩ koria you can ask mutongoria wa bururi arauga atiriri andu a mung'ethanĩro ri mutire na kĩoneki na mutire na agenda ya gukuria bururi aikarire gĩtĩ kĩrĩa inyuĩ murenda ithurano kĩnene mugiuga atia yes very good question vision yanyu nĩ ĩrĩkũ agenda yanyu nĩ kĩ murenda atia na bururi tondu we president arauga ũrĩa arenda kana tiguo uyu we gĩtĩ nĩ githĩ tũtirona akiuga ũrĩa arenda arĩa marenda gĩtĩ gĩake rĩ o mangĩenda atia na kaine atwara mbeca nyingĩ na gũkũ North Eastern muno nĩ ndwanjirie atĩ maramwĩtaga sultan arĩtirwo sultan na araheo ngamĩra 100 mekũmwenda mekumwenda muno arariria andu kundu kuretwo Elders Town iyo ndie ikoragwo ku Elders Town and urged parents across northeastern Kenya to take full advantage of government's investment in education, ensuring that children attend school. Okay. Tuthi mathako Njoroge mathati mega
no he mundu urakoragwo e murumiriri wa Ruto ariga ati icera riu yake rari ya Hawks kai imagine aitwa Yakubu ni mubunge wa riri Salah Yakubu Salah Yakubu arari murumiriri wake muno ari mundu wake muno Fafi MP Salah Yakubu ini kawatho kari kwarehete hindi me undu ugite ndiramurikana once a staunch defender of the party ruling party he termed the visit a hoax hoax ni ke ni hotea ni tondu ni mareke nguire no ni kindu ndirahoya mama na go ndirahoya muthenya ni thayo thayo na mundu agetikira uria gugathie giki githurano gia thuranwo mugetikira moimerera na muige thayo bururi no wabata ukira tabiroga me PJT na go tuhoro cio tuago ko muno wikuria Homa Bay PJT ga story da pick out hanini PJT ndakona gaka nyina uroragire muciana he mutumia umwe kuria Rachuonyo West Rachuonyo ni kuri witwa Kong'ong'e village kuria Rachuonyo ri Rachuonyo West sub county ri no miaka 30 aria uragire na aroraga ciana igiri thutha wa kureherwo muiru taigwe for fear of having a co-wife darenda kuigwa kwi muiru Veronica Anyango walked outside the house and locked her 4 children inside before pouring petrol and set it ablaze aramahingire nyumba na aragwatia mwaki aramudia nyumba kana gake kamwe hawa 1-year-old son and 3-year-old daughter marakwira hau kana ka miaka 3 na kamwe ka mwaka umwe marakwira hau na keracoka areita arecuririe mutirari na hau thutha akae kurigwo ni koruwe riwe uraga ati to ni kwahikanio ndarenda araigua ndarenda kugia na muiru tutige blame we cannot blame the victim anyita kama ndira kuigwa muno victim da blame magwo tonduriri aikore itire ndu amuthiri kurehe mutumia ongiri tutingiga ati mutumia ni mukigu anyita tondu tukurwo ni tweka kindu itagwo victim blaming which is very very wrong nyona ngirire tene tuthie tai ndeto cio ndicikireire o gatene muno ni tuthie page ya mwisho back page World Cup irajiria next week Thursday na mufira wa mbere ugakorwo igatagati ka South Africa na Mexico koguo ikajiriria Mexico no rajiria ati mari thaka rucini imwe kwene imwe ya rucini kwanja mifira ya America ri mathaa ma Kenya rikoragwo yutuku kana rucini tene haya ri muthaki uri wi haha ri uhuritwo mbica haha ri etagwo Malo Gusto no wa kirafu kiriko no wa Chelsea ni defender wa Chelsea no athakagira timu ya bũrũri wa Faranja Chelsea no harurukite kuharuruka Chelsea kwanja no gwe wauga mundu gwitwo Triza Munyaki wajira wa Munyaki toni shabiki wa Chelsea mena John Mushwe mama kite ndirakiona iraharuruka ta ihiga na mundu gwitwo kikiwa haria kinungi na madam gwitwo kikiwa kuria mitandao-ini matinda kuwa Chelsea ikihutia no ria kuri ni ati mufira urashidiro ni Arsenal rigi ni irathire na Arsenal ni ntukora tumenyere kwiraga andu ma kwiraga andu horo wa ma Arsenal ni rekire atia ni irashidire ya Chelsea ikuraihu muno ona gugakwiriria ikombe kiu ni megwikira miaka mingi giki gigutura na Arsenal Kamau uraga uriku uraga na bashika mufira hana oteti mufira nduri ndugata go predict uga no kuhota no uri my emotions reke mufira na siasa mufira narafu mufira ni moru muda cenjagia kiama no ucenjie kiama no ume UD othie DCP kana ume DCP othie kingi no mufira muda cenjagia timu yaku yahotwo ikaraga nayo egori ri ithu turi atikari guko kiama kia uteti no tutiagire gukorwo taruri ngiuga ndi wa kiama kinari ikuhana tari endorsement na nditikiritio ni watho wa media ni nditikiritio tari uni no ngiuga ndi wa kiama fulani ikorwo tugeragira matho maria mamwe matugandaga na address na yo mugande ni watho ucio tondu tutiagire ku endorse mundu in fact na twagiriria atiriri guoka mundu wa one term tukamuhe equal coverage guoka mundu wa two term tukamuhe equal coverage guoka mundu wa no term same coverage nigetha wanjikuria wi haria ri okay ni tuli personal bias so na ni kuri mundu mwena uria iguaga okienda tondu do natiga gutuika mundu no ndwagire kuonania haha ni tambo ndwagire kuonania ati wi wangania kana ngania niwe moga ukira ngania yes no ngoro
ngoro nĩ ĩkũrĩa renda guti mũndũ tarĩ na opportunity yake Neguo na no ngaikia kura ngai anginyanĩria neguo nĩ twakia kura na twĩtheme rĩrĩ mũkurugucu mũkurugucu no mwega angĩkorwo nĩguo kwa